Hiro nietereirwo iguru ni anabii na tumwo na araika na ithe wao Iburaimu twakena muno muno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmoririe gatũrũme nginya rĩ tũgũtũra na maithori nakuo thĩno woreri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nake Mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmerirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ tũrĩa o manyariagwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Amen. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka. Arutaga maaĩ ihiga-inĩ atemaga njĩra iria-inĩ. Atumaga kũhũtwo, atumaga kũhũnwo, atumaga kũgĩe ng'aragu, atumaga kũgĩe bũthi, atumaga kũnyotwo na nĩ atumaga kũnyotokwo, no ũtũmaga gũkuo na no ũtũmaga gũtũrwo muoyo. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Maandĩko ma Ngai matheru maugaga na Jehova tondũ Ngai nĩendete kũganwo na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ njugaga kaingĩ mũno gũkũ mũini wa rwĩmbo wĩho na arohurũka ũhoro etagwo nyina wa Mwangi, Mother and Son. Ainire rwĩmbo akiuga atĩ korwo iria no rĩtuĩke rangi nayo thĩ ĩno yothe ĩtuĩke ibuku no andĩke mawega ma Ngai ibuku rĩu rĩihũre na rangi ũcio ũthire atarĩ ararĩkia kũgana mawĩko ma Ngai. Ũguo nĩ wega kũgathĩrĩria Ngai na nĩ wega kũmũgana, nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ. Nĩ ngũcokeria ngatho mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na njĩra nene mũno. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega tũgĩthiĩ kũnina mwaka ũyũ. Inyuĩ mũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũgatũ subscribe-ĩra, mũgatũ share, mũgatũ like-ĩra, ona mũgatwandĩkĩra thamaji. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ngũcoka njokerie ngatho andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra mũtungatĩri wa Kĩmotho thimũ na arĩa makoretwo makĩhũrĩra kũrandũra mũtungatĩri wa Kĩmotho athiĩte kũ. Ona inyuĩ Ngai witũ amũrathime na ihinda rĩa Ngai tondũ norĩo nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes, nĩ endia a mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki na makwendagĩria mĩgũnda ya 50/100. Icio nĩ plots makoragĩra ciringi 195, deposit ũkaruta ciringi 60,000 na ofici ciao cikoragwo harĩa Ruthuri, Sheikh Karume, Shiam Court, 3rd floor, room number 303. Na namba ciao cia thimũ nĩ 0720699701. Itanariganĩrwo nĩ ngũcoka njokerie eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũ-support mwaka ũyũ wothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ no ekũmwĩka maũndũ mega. Nawe ũtarĩ watũ-support na njĩra o yothe, ũrĩa Ngai witũ angĩgũteithia ona thaa ici mĩrango nĩ mĩhingũre, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie na na roho wa Ngai nĩ tũgũthiĩ kũnene nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩte wega. Nĩ tũgũteithania nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo. Kwĩna mathĩna ma mĩrimũ, kwĩna mathĩna ma mĩikarĩre, gũkũ nĩ kũroka andũ mena mathĩna ma mĩrimũ, marenda bills cia thibitarĩ na njĩra ingĩ nyingĩ, na tũtihingĩte mĩrango ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka, nĩ ngwenda wa Kĩmotho akũgeithie, wona arĩkia gũtũgeithia atũreheire kĩ. Karibu sana my brother. Thank you mũno. Yes. Ngwenda twarie ciugo igĩrĩ o kwa Ngai. Nĩguo Mwathani nĩgetha twĩtĩkĩrie kwaria. Amen. Ngai mwene hinya wothe mũthamaki wa ita. Ngwenda ciaku ciha hana nĩ irenda kwaranĩria na andũ aku. Tũgũthaitha we ũhingũraga igũrũ rĩa gatatũ
Uria migambo yaku yumaga na icio cia roho mutheru muthamaki. Amen. Ngai ni tukwenda kwariria andu aku. Niguo. Araniria hamwe na ithui na andu aria mathinikite na andu aria mangibatara gucemania na ithui. Rote manjira itu nao tucemanie nigetha mateithike thiini wa ritwa ria Ngai ithe na roho na Jesu Kristo mwathani twahana twacokia ngatho. Amen. Na maroho maria mahingagiriria andu makeheria breakthrough nigetha andu matikarie. Ndamakania na guoko kwa Jehova. Amen. Makire na mahorere tondu wa hinya na uhoti wa Ngai. Twahoya na twetikia. Amen. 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 Thengio muno. Yes. Ni ndageithia mwiroreri witu. Niguo. Mwathani arogocwo. Amen. Ni njitagwo Wawero wa Kimotho. Na ni njukaga guku na ni ndacoka oro ringi. Yes. Ngienda twaranirie tugietha utheri na ugaciru wa muturire. Nigetha turore kana no tugocage Ngai turi andu arathime. Amen. Na andu maikaire wega magatiaga Ngai wao. Riu karibu sana. Yes. Nigetha twaranirie ciugo cia Ngai. Amen. Amen. Wigwe mucio wa Kimotho. Thengio muno. Thiini wa mundu Ngai ni urutaga wira. Niguo. Ciiga ici twaheirwo ni Ngai. Na okiga ni kiri wira wakio. Amen. Kanua ni gakwaria. We ni withuragira uriaragia maundu maria mega kana maria moru. Meciria ni magwiciria. We ni withuragira uriciragia maundu maria mega kana moru. Na Ngai ndarehaga wega na uru. Heru boro-ini to ni kamburi rugaga ati muhituki wa kigeranio no nginya aheo kiheo. Gutiri hindi ungiamurwo ni Ngai we waragia ciugo iria njega kana ni nyamurwo ni Ngai thikagiririe ciugo iria njega akandiha na uru. Amen. Ni njuri kyo gitumite ukorwo wi haha ni gwenda ukorwo na freedom munene muno. Amen. Ngairia Ngai agutwe haha. Niguo. Na guo roho wa Ngai ukorwo iguru riaku. Amen. Nigetha atutungate. Thengio muno. Karibu sana. Thengio muno mundu ugwitwo Kamburi. Na nigucokeria Ngai witu ngatho. Uria wikiraga mundu mihumo ya kwaria. Na gakuhe ugi no tauku wa maandiko. Yes. Tondu maandiko ma no mathome muno no ukiaga ugi no tauku wamo no makugie muno meciria-ini. Niguo. No hindi ria mundu aheo roho wa gwika undu oro wothe. Wira cio ni uhuthaga muno. Niguo. Umuthi ndenda tuingire direct topic-ini ria turaria. Tondu umuthi ndenda kwaria uhoro wa maroho. Maroho ni muturenda kwaria uhoro wamo. Tondu maroho ni kindu gitonagwo na maitho na ni kindu nawe ungiurio maroho core uria mahana kana utuhurire mbica uturehere ndungihota no mundu wina roho wa Ngai no ahote kwaria uhoro wigie maroho tondu ni kindu girabatara gutaririka na ni maroho ni maita meri ni kuri maroho mega magiaga thiini wa mundu magakuhotithia gwikaga maundu maria wiriragiria na maundu macio makagacira. Keri ni kuri maroho moru maingiraga thiini wa mundu makamugiria gwika maundu maria eriragiria gwika kana makamuiga njera yondu-ini fulani agakoraga maundu maria ekaga ni maundu maria thuire no kanua gake kangiruta kauge kangiuga ndangienda gwika maundu maya nikio koraga ni kuri mundu warahuke na roho moru ekagiko ekora njera ekora ringi ni mundurume ni anyita mwana. Tondu athiririo ni roho moru no ni ngwenda wike mathabu ma mundurume wina miaka 35 kana mundu wina miaka 40 ena kana ka miaka 3 ni roho moru hatikoragwo hari utheri no menye thirikari ndiohaga roho thirikari yohaga mwiri ugathie njera ukahingirwo cioneki ciaku igakwira hau mucie waku ugathirira hau maundu maku mothe magathirira hau tondu roho ria watonya thiini waku ni roho moru wa ku drive weka kiundu kiuru wekora njera. Kuri mundu nyitagwo ni hasira akaingirwo ni roho moru wa marakara makamwathiriria agatheca mundu agakua roho ucio tiguo wohagwo ni mundu wohagwo roho ucio wamenya ni wathie njera ugagutiga ukauma nja ugethe mundu ungi ukamuikithie uru. Nikio riu muthe ndauga atiriri ndeithitio ni hinya wa Ngai na nikio igwa ndauga ni ndahoya twarie uhoro wa maroho na andu aya rimwe magetikagira rimwe gutwetha nigetha tukaranagiria uhoro-ini wigie maundu maria mariku muno tondu ni kuri maundu matangikirwo kanitha-ini na ni kuri maundu tangithio cere mundu mbere ya family yake mwike no ni kuri maundu mungitungana na mundu mwaranirie na tondu ni uhetwo hinya ucio wa gukontrol maroho uteithie mundu ucio umuingatire maroho macio mathie nigetha mamweherere atigwo mundu fresh. Hindi ria Jesu arehirwo andu maturite mari ngombo tondu andu mekaga maundu maria matendete tondu thiini wao ni kwari na maroho moru. Maandiko mogaga atiriri thiini wa ibuku ria Mark
5 Mariko 5 tuguthoma kumbereria hau imwe tuthiete nigetha tukiingira topic-ini andu amambe manyite uria ndirenda kuga na tatambia 5 uthome kuma hau imwe irauga atiriri nake Jesu na arutwo ake magikinya murimo uria ungi wa iria ria Galili bururi-ini wa Gerasa nake oima gataru-ini agitungwo ni mundu woimite mbirira-ini nake mundu ucio ari na ngoma. Amen. Na bokinyie hau. Yes. Abokinyie hau igiri. Yes. Mandiko mauga atiriri nake Jesu we mwene akioya gataru mari mission-ini ya guthie kundu mathiaga no atanakinya itura kuria murimo uria ungi wa Galili bururi-ini wa Gerasi agitungwo ni mundu wari na ngoma. Mundu nwaigwa ni mundu we no thiini wake ari na ngoma. So ni kuri hindi mundu akoragwe mundu no mundu ucio noigwa ena kindu kingi extra tathoma hau ithatu tuthie ikauga atiriri na aturaga kuu mbirira-ini gutire mundu ungiahotire kumuoha na kindu ona minyororo inya kauga atiriri amu ona ohwo moko na maguru na minyororo na mafingu maita maingi ni acituangaga na gutia kiri mundu ungiahotire kumuhoreria thano kauga atiriri atuire oruraga mbirira-ini na irima-ini muthenya na utuku akoigagiriria na agetemangaga na mahiga ithathu ikauga atiriri hindi na mundu ucio onire Jesu ari haraya agitengera agiuka hariwe akigwithia maguru-ini make akianirira akiuga atiri Jesu muru wa Ngai uria uri iguru muno turi na uhoro uriku nawe ndaguthaitha na Ngai nduka herithie. Amen. Yes. Ndenda kwariria mundu wina maroho na ndenda kwariria andu aria tuikaranagia nao andu mena maroho mamakontrolaga mundu ageka maundu maria aterirĩirie gwika ugakoraga mundu ni muthondeke muno na mundu ni mwega na mundu ni ehandite no thiini wake ari na undu ekaga no ni iguaga undu ucio tigwa abatie gwika ni iguaga thiini wake ni kuri undu ungi mwega abatie gwika. Mandiko mauga atiriri Jesu agithie agitungwo ni mundu uria na ni waigua mundu ucio arutwo a Jesu gutire mundu wahetwo hinya kana uhoti wa kuhoreria mundu uria tondu hindi yo Jesu ndagaite roho arutwo mona mundu ucio makimenya mundu uyu twanageria kumuhoreria tondu mandiko mauga atiriri anageria kuohwo kaingi no ono wona minyororo mundu ucio ari na hinya muno na ti mwiri wake wari na hinya maroho maria maikaraga thiini wa mundu ucio matumaga mundu ucio atuange minyororo eyo agathi gwika maundu maria ekaga no tondu Jesu okite na roho Jesu ambire kuruta wira nigetha andu amambe metikie ni kuri hinya ungi wikaraga thiini wa mundu tondu arutwo mamuona maugire mundu uyu anageria kuhorerio ni andu na ndari ahorera mundu uyu anageria kunyitwo ohwo ngina maguru na moko no ndari ahorera tondu thiini wa mundu ucio ni kwari na roho wari muru wa mwathaga mandiko mauga atiriri mundu ucio aturaga mbirira-ini etemengaga aturaga augaga mbu augagiriria aturaga akayaga utuko na muthenya riria Jesu amurorire ona ataririe daimono icio tondu ni ciamenyire ciamuririe muru wa Ngai turi na uhoro uriku uyu nawe nikwenda gukwira hindi ria mundu wa Ngai angicamania na mundu wina ngoma ambagia kwaria maundu mataramenyeka kuria marauma tondu ni kwiyumbura eyumburaga tondu ni amenya mundu uyu no anine ndagikoro yothe ngoma icio ikianjia guthaitha Jesu ndugatunine na ndugatwike uru no tondu Jesu ari mission-ini ya guteithia mundu uri ari akiariria daimono icio nigetha ohore mundu wa Ngai nikwenda gukwira atiriri kamburi thaa ici turaikara uu andu aya mangikwira 88% ni andu aria mekaga maundu maria mathoire piu maundu maria athoire piu 88% ya ciari aria mararira muthenya wa umuthi aya turi nao haha ni andu aria mathomithirie ciana magicihe githomo nigetha kiingire thiini wao magikorwo na qualification cia maundu mothe nigetha ciana ciao ikamateithia no handu ha kumateithia igiuka ikinyitwo ni maroho makumanyarira makiaga kuhingia mission iria mabatine kuhingia ndogora gukuria ni andu igana makoragwo na degree arethi makoragwo makomete bara-ini mundu ucio no ende guthoma akanyuaga njohi akome bara
no thuire gukorwo ari mundu ngiikara wega akorwo ni athoma ethe nyumba yake akomage kundu kwega gutire mundu ngithura no tondu town ikoragwo ihuritwo ni maroho ndakwira atiriri tugiuka handa ndakwira atiriri hindi ria ndokire Nairobi ndaingira Nairobi Ngai ni endire kunduta uhoro wa Nairobi uria ikoragwo ihana na Ngai akinyonia ndi mai-ini matheru muno no thiini wa mai macio kwari na nyamu cia mithemba yo ikora mbere yakwa ngiona hena nyoka mwena ungiona hena muruthi thutha wakwa ngiona kwina ngari ngirwo ni Ngai iyo ni Nairobi ni andu aria mekuo nacio ni andu aria mekuo nio maikaragia Nairobi koguo wa mbere ngiamba ngimenya Nairobi ni theru muno ona matura maria mothe tuthia ni matheru muno tondu mai mari matheru muno mai ona kuria ndakinyite ni ndonaga maguru makwa mai mari matheru muno no thiini wa mai macio ni guikaraga nyamu njuru na ni wandu andu aya ingi urona makirwa matiruaga na maroho ma saitani andu amarwa na maroho ma andu tondu andu nio mathikaga mundu andu nio mathagiriria family yaku ithiuruini andu nio mangikuraga andu nio maguciragira uru koguo thiini wa mai macio Ngai akinyonia nyamu cia mihiriga yothe Ngai akinjira ta wihugure thutha waku ndehugura ndaiguaga ciothe cihangirwo rora iguru ciothe cihaha Ngai anginjira itakugitira ona second yo ingikurekia ndungi survive Nairobi ona ndungirara na ndungirara kirikaniro kiu kia hinya uguo wothe ndaneirwo ri ngirwo riu ni kuri andu maikaraga muturire-ini ucio mundu akiruka kana akiingira Nairobi ihingo-ini cia kuingira akoragwo etereirwo ni maroho mamukarie tondu ni makoragwo makimenya mission yaku waingira tauni kana bururi uria watonya nigetha ugateithia andu anyu watonya nigetha ugateithie family yanyu nawe ukanyitirwo kihingo-ini ukaingira thina uria urariaga wi gicagi ukakurira Nairobi uria ungirorora gicagi ugietha wira wa ibuti wone ciringi 100 ucirie rucini ukorwo tari kindu ugoka gatwika mundu muohe kiria wona tiga gia kuria na kuriha nyumba na nguo nduri ndungi ungikira kana ringi no gathi njera rucio ni mundu wamba kunyitwo ni maroho ma thina macio ni maroho ma thina ucio ndanaikirio roho wa njera ndanaikirio roho wa kuiya ndanaikirio roho muru amba kunyitwo nigetha atonye maundu-ini maria so mundu ucio thina uria arariaga gicagiri oka kurira Nairobi mundu ucio athina uria angiarira Nairobi ri aica ndege athie naguo bururi wa nanja athi kurira thina kuu ni andu igana maumite bururi wa Kenya mission iria mari nacio ona imwe ndari ahingia niki gigi kigiragia na mundu uyu arathukuma mariganitie na mundu uyu na ndakurie muthenya ungi ngikwira atiriri kuri mundu wambagia kwendia ona hindi ya corona yoka kuri andu mendagia mask na ni ciringi 5 andu acio makigura makari andu acio thaici maugaga matongire na corona mundu warutaga biashara nene ingimuhe umithio na ina mbeca ona ngina muthenya wa umuthi aturite mathire-ini na thina-ini atha mathire wa bengi ino agathi bengi ino engi ngora gukwira ka circulation kare mundu aheagwo ni ngoma tondu thiini wake kwina githima gia guthinika kwina roho muru wa guthinika na nikio Jesu akora mundu uyu ri ndambire kuona mundu rimwe Ngai ni aroraga mundu akaga kwamba kuona wehia waku kana akaga kuona maundu maria wikaga akona roho uri thiini waku uraku drive wike maundu macio Jesu akatondu okire akuirite roho ri arora mundu uria akimuiguira tha tondu mundu ucio aiyurite irema cia mwiri aturite we mwenyewe etemengaga na aturaga augaga mbu ni uria maroho maria mari thiini wake mamwikithagia maundu macio ndira maroho macio mamuonire moririe muru wa mundu woka gutunyarira ihinda ritu ritari ithiru tondu nacio ni kuri ihinda riria riugite mundu uyu tukamurekia na miaka 70 atigitie miaka 2 akue nikiona ni kuri mundu wonaga wega atigitie miaka 2 akue ona kuri mundu thia thibitari muthenya uria akaria na aria irio no gukuaga akua tondu mission ya Ngai ni mundu arikie ari mwega na mumaroho maya mamenyo vati guikara miaka 70 ni maramenya twaingira wina miaka 30 tukauma wina 65 so maroho macio ngwiciria Jesu akimakorera mundu ena miaka 40 na mundu uyu menye ari muhunjia munene muno niwe wahetwo hinya na wathani wa kuingataga ndai muno mundu warutirwo ngoma ni Jesu ari ndungata nene muno ya Ngai
Ngai Jesu amurorogu akeigua tha ona miaka ĩrĩa mũndũ ũcio gũtũra arĩ ngombo na roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ wĩyathĩrĩirie no kaingĩra ho ũkauma ena miaka 65 atigĩtie yo akue. Ĩtano. Nĩkĩo ũrona mũthenya wa ũmũthĩ njarie ta ithuĩ rĩu tondũ tũrĩ aini na atungatĩri. Kũrĩ mũini ũrateithĩka kana family yake ĩrona wega akua. Ngora gũkwĩra ũguo. Thaa ici nĩ kũrĩ mũini ũrateithĩka kana family yake na mũtumia wake magateithĩka akua. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgoka tũingĩre live, mũndũ ũcio ahotherwo mbia nĩguo tũgathiĩ Blue Spring turute milioni ta 3 magũrĩrwo kea na make na maige biashara maikare wega, no mwene kĩoneki nĩ akua na ndarĩ wega ona. Atũrĩte industry-inĩ orũrĩte, atũrĩte industry-inĩ arĩ na rejection, gũtirĩ mũrata ũngĩmũkuatha, mũndũ ũcio ehũrithanagia na hinya, ciana ciake ciathome na mathirĩ, arĩha mabengi harĩa akarĩkĩria kũrĩha na mwana nĩ arĩkia form 4, no ũyũ ũngĩ wĩ thutha nĩ arĩkia kũrerwo, mũndũ ũcio agakua. Maroho marĩa mamũrekeria gĩkuũ-inĩ. Jesu akora mũndũ ũyũ akiona mũndũ ũyũ agakua atateithĩkĩte. Na tondũ Jesu arĩ na roho, agĩkũma roho ũrĩa wa mũndũ ũrĩa ũkiuma na akĩwathĩrĩria kwĩ ngũrwe na agĩtiga nĩ aciathĩrĩria na igĩthiria-inĩ na igĩthira. Kambũri ndacokera na ndakwĩra ũũ, kũrĩ andũ marateithĩka makua na tio marateithĩka, ciana ciao nĩcio irateithĩka. Wĩke mathabu na ithuĩ enyewe na wĩke mathabu nginya na andũ arĩa ũrona rĩu mahinyĩrĩrĩkĩte. Mũndũ ũcio ona muoyo ona angiuga nĩ mũrwaru ndangĩteithio nĩ andũ, tondũ thĩinĩ wake kwĩna maroho maragirĩrĩria nginya andũ kũmũteithia. Handũ mone wĩna thĩna na wĩ thibitarĩ, andũ marauga reke ambe one ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa wakua rĩu kambũri no hote kũruta ciringi 3,000. Mũrata ũrĩa ũngĩ arute 10,000. Andũ arĩa mena mabũrũri ma nanja mahothere mũini ũtũrĩte woinĩire Ngai, mahothere mũhunjia ũtũrĩte ũhunjĩtie ũhoro wa Ngai, mahothere mũndũ ũtũrĩte arutĩte biashara, mwĩrĩ wake ũgĩrwo Amerika ũrehwo Kenya nĩgetha ũthikwo. Akinya bũrũri wa Kenya andũ arĩa matũranĩtie nake kũu makorĩrĩria ciana ciake ikoragwo kũ, makahotha mbeca nyingĩ, mũndũ akagũrĩrwo mũgũnda agathikwo, nyũmba ĩgakwo, ciana ikagũrĩrwo itĩ, igathomithio ikarĩkia. Ũigua nginya kwatuĩka mwana ũcio arĩhĩrwo kuma form 1 nginya university. Ũteithio ũcio mũnene ũcio uma kũ? Mũndũ gwĩtwo Kambũri. Na mbere ĩyo gũtiarĩ. Nĩ maroho maya tũraria ũhoro wamo. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire mission-inĩ na akĩmenyeke na Ngai, na tondũ ndarĩ na hinya noguo roho ũrĩa mũru watonyirio thĩinĩ wake. Waingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũcio ũtũragwo mũhũrithagia gĩthaka. Waina rwĩmbo thĩ yothe ĩgathikĩrĩria rwĩmbo rwaku. Andũ othe magathiũrũrũka magĩthikagĩrĩria nyĩmbo ciaku, no we mwenyewe ndũngĩteithĩka na ndũngĩona wega tondũ wĩ mũnyite nĩ maroho macio. Na nĩkĩo ndĩroka kwarĩria ngera andũ aya atĩrĩrĩ, rekei rĩmwe tũgacemanagia tũkahoya Ngai tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie, tũkaingata maroho macio ma ngoma, mũndũ agatiga gwe fresh. Mĩaka ĩrĩa maroho mathĩrĩirio gũikara thĩinĩ waku magakweherera ũkona Ngai. Nĩngwenda gũkwĩra korwo ithuĩ tũtionoririo maroho marĩa twarĩ namo, Kambũri tũtingĩikara haha kwaria ũhoro wa Ngai. Twanathĩrĩrio nginya maroho ma ũru, ũkaiguaga thĩinĩ waku ũratongorio nĩ marakara, na kũngĩkorwo nginya kwĩna kahiũ hau mũhĩtanie na mũndũ ũngĩmũtheca akue ũthiĩ njera. Mission ta ĩno ya kwaria ũhoro wa Ngai na ya gũkinyĩria andũ aya kĩrĩra kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa mangĩona ũtheri ĩkuĩre hau tondũ wĩ mũnyite. No Jesu oka nĩ tondũ akuĩte roho mũtheru, akĩiguĩra andũ tha, akĩiguĩra mũndũ ũrĩa warĩ na ngoma tha, akĩmũingatĩra ngoma. Amandĩko maugaga nginya mũndũ ũcio aingatĩrwo ngoma, Jesu nĩ amũgiririe kũmuma thutha. Kũrĩ andũ marutwo maroho moru magiragio nginya kuma Mwathani thutha, meragwo thiĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai amũtũmĩte. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa erire Jesu nĩ ekwenda gũtuĩka mũrutwo ũmwe wake, Jesu amwĩrire thi matũũra-inĩ, thiĩ ũkere andũ ũrĩa Mwathani eka, thiĩ umĩre wĩre andũ ũrĩa Ngai agwĩkĩra. Mũndũ ũcio agĩtuĩka mũhunjia na agĩtuĩka apostle wa gũthi kwĩra andũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya, Ngai ũhonokagia andũ arĩa manyitĩtwo nĩ maroho. Marĩa tũrarĩria andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmere nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria gwĩka ũndũ no ũndũ ũcio ndangĩwĩka tondũ maroho marĩa makoragwo mamũnyitĩte nĩ magũtũra mamũthiũrũrũkagia o nginya hĩndĩ ĩrĩa agakua. Mandĩko maugaga mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arekirwo atuirwo mũnabii oro hau nĩ Ngai na agĩtuo mũtũmwo, akĩrekio akĩrwo thi ũingĩre itũũra. Kũrĩ andũ anyite
na makanyitwo nĩ mathĩna no andũ acio nĩo itonga cia kũrũgama na family ciao cia kũrũgama na mabũrũri cia kũrũgama nginya na makanitha no andũ acio nĩ anyite marabatara mũndũ wĩna maguta ma Ngai Ani kwenda gũkwĩra mũndũ wĩna maguta ma Ngai tondũ ndonagwo na maitho ma mwĩrĩ mũndũ ũcio akoragwo akuithĩtio roho thĩinĩ wake wa gũteithia andũ mũndũ ũcio akoragwo akuithĩtio roho na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhunjia no ndarĩ na hinya wa kũdeliver mũndũ ona ũmwe na nĩ kũrĩ mũndũ mwathĩrĩrie kĩũndũ kĩu tondũ nĩ Ngai wĩkĩraga mũndũ thĩinĩ wake gĩa gũcamanagia na andũ arĩa mena mathĩna macio ma kĩroho ũgacamania na mũndũ kuithĩtio maroho ũkamũdraini ũkamuonoria ũkamũthaithĩra Ngai na ũkahoya Ngai mũndũ ũcio maroho macio mamweherera akahota gwĩka ũrĩa erirĩirie ndakwĩrire andũ maga gwetha Ngai na andũ arĩa matũthikagĩrĩria moka mũndũ athikĩrĩria ũhoro aigua mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro wake aga gwetha Ngai ateithie na ateithie family yake agakua atigĩtie mĩaka mĩnini ya gũteithĩka tondũ no aigua maroho marĩa moria mũrũ wa mũndũ woka gũtũnyarira ihinda ritũ rĩtakinyĩte nĩkĩ tondũ maroho marĩa mathĩrĩirio mũndũ ũrĩa atindĩkwo mũthuri ũcio na tũkĩmũrora Biblia-inĩ nĩ mũndũ mũgima atindĩkwo akinyie mĩaka 65 atigĩtie mĩaka 5 aheoga chance kanini one maũndũ marĩa angĩonire acoke akue he bata ũrĩkũ wa gũtũra wĩgiaga na maũndũ wa gũtũra Australia na ndũkahurũka na ndũkona kĩhurũko ona thirikari ndĩkĩhaga mũndũ retire nĩheaga mũndũ retire mũndũ aheagwo retire akinya mĩaka 50 nĩkĩ nĩgetha akenere ũkũrũ wake wĩra ũrĩa arutĩire kambuni ĩyo nĩ aruta mĩaka 20 mũndũ ũcio arĩhwo mbeca cia retire acoke mũico wa mweri aheagwo kanyamũ kanini ga gũtũma mũndũ ũcio ndakagiĩke ũguo nĩguo mũndũ wa Ngai abati gũkorwo mĩaka ĩno tũratungatĩra Ngai kambũri nĩ kũrĩ mĩaka Ngai arĩtwĩkĩra maũndũ manene manyite ũkũrũ witũ matũheage gĩa kũrĩa na twĩkĩrage ũtũkuo twega tũhurũke nĩ ũndũ wa wĩra mũnene wa Ngai twanaruta wa kwarĩria andũ aya mamenye Ngai wa kuohora andũ aya mohetwo nĩ ngoma ithuĩ kambũri korwo tũtiohorirwo nĩ Ngai tũngĩakuire tene ama itũ tũngĩtũrĩte njera tondũ maroho macio nĩ matũhĩkĩte mũno no Ngai agĩtũteithia agĩtũtũmĩra andũ marĩ na hinya wa Ngai magĩkĩra roho wa Ngai aikare thĩinĩ witũ nĩkĩo maroho macio nĩ ũmonaga ũtukũ ukona nĩ kũrĩ roho wageria gwĩthinĩkĩrĩria harĩwe ũkarotaga gwĩ kĩndũ kĩageria gwĩthinĩkĩrĩria harĩwe kĩaremwo nĩkĩ tondũ occupation yaku thĩinĩ waku kũihũire Ngai kũihũire roho wa Ngai so maroho marĩa maingĩra thĩinĩ waku makaigua nĩ matirahota kũiganĩra na tondũ namo matikenaga handũ maragiĩka rĩ no kuma mauma magathiĩ andũ aya nĩ moke tũmekĩre roho wa Ngai tũmekĩre roho wa gũteithĩka tũmekĩre roho wa kũhota maũndũ tondũ twĩna maũndũ macio na twĩna roho ũcio wa Ngai nĩgetha andũ aya mateithĩke nĩgetha andũ aya mateithĩke he mũndũ twahoire nake na mũndũ ũcio twarĩ kũrĩa Naikuru indo ndatungataga kũrĩa Naikuru na kanitha wa roho wa Ngai nĩ aragia na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ roho-inĩ wa Ngai nĩ aragĩria andũ na njĩra nene mũrata ũcio wakwa ona nĩ my friend nginya thaa ici na ndakoragwo gũkũ bũrũri wa Kenya akoragwo kũraihu mũno nĩ arĩ na mũtumia watũheaga mbia mũno mũno na tũtiamenyete kũrĩa mũndũ ũyũ arutaga mbeca ici na ndarĩ mũruo na ndarĩ na thĩna nake nĩ okĩte kanitha nĩgetha amenye ndungata ici cia Ngai kana no ciarĩrio kaũndũ kamũigie tondũ nake kũrĩa arĩ ndigũkena akenaga no ithuĩ na maitho ma mwĩrĩ nĩ twakenagĩra mbeca iria aheanaga no nĩ tondũ wa ũheani wake wakĩrĩrĩka mũno rĩ Ngai akĩmũiguĩra tha Ngai akĩndungata ũtukũ akĩhe ũhoro wa mũtumia ũcio Ngai akĩnjĩra nĩ ngwenda rĩu mũndũ roho-inĩ akoragwo ũkĩaria na kũu no wokĩra no ũrĩmenya ũrĩa ũraugaga roho-inĩ ngĩigua Ngai akĩnjĩra ndenda ũingĩre iria-inĩ na ndũgetigĩre tondũ nĩ niĩ ngũgũtwara na no niĩ ngũkũruta kũrĩa gũkwĩra kambũri Ngai no agũcerie nginya rungu rwa iria ndathiĩ rĩ na nĩ twarũgama rũtere-inĩ rwa iria akiumĩra kanyamũ kanini ngĩigĩrĩra guoko na nĩ ngĩaria maũndũ macio tondũ tũraria mĩtambo-inĩ nĩ kũrĩ andũ moyo ũrĩa maingĩraga na nĩ kũrĩ andũ arĩa na nĩ kũrĩ andũ moyo ũrĩa maumaga no ũnguga nĩ moyo nĩguo gũthiaga ndaigĩrĩra guoko gwakwa rĩ ndaiguire ngĩingĩra ngĩkora iria-inĩ gatagatĩ
ndaingĩra rĩ ngĩrwo hingũra nyũmba ĩrĩa ndahingũra nyũmba ĩyo rĩ ndakorire atumia erĩ ndakorire mũtumia ũmwe ndaingĩra nyũmba ngĩmũkora ũyũ ng'ania handi kũgweta rĩtwa nĩ ũru ndaingĩra ngĩmũkora haenjaga ngĩrwo hinga nyũmba ĩyo ndaingĩra nyũmba ĩno rĩ ndakorire mũtumia ũngĩ nake akomete na nyoka ĩmũthiũrũrũkĩirie agakoma hau gatagatĩ gake ngĩrwo ndacoka rĩ thi njũri ũyũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga meke maũndũ maya na nĩo iwe mwenyewe no ndendaga gũtumbũrĩra hitho ĩno ngiuma na ngĩhinga mũrango mũtumia ũcio ndanyonire koguo roho-inĩ nĩ ndamenyire mũndũ ũcio ndoĩ nĩ ndamenya thiri ciake ũyũ ũngĩ wakomete ha gatagatĩ Ngai ndarekire anyone ndĩ irungu rwa iria so ngĩmenya mũtumia ũyũ Ngai ndanareka nyone nyoka ĩno ũguo yethiorete mũtwe yaroretie na kũu ndĩanyonire koguo ngĩmenya ngina kwa ngoma ndinamenyeka nĩ gũtonyete kũ no Ngai nĩ andwara nĩgetha amenye thiri ya andũ aya ndauma ndakinya harĩa nja ngĩũria nguma atĩa ngĩrwo nĩ Ngai o ũrĩa wĩkire ũkĩingĩra gũkũ no guo gwĩka ndaigĩrĩire nyamũ ĩyo guoko nĩ kĩndũ kĩigagĩrĩrwo guoko kũu kĩhana tarĩ nyũngũ ndaigĩrĩire ũguo ngĩcomoka ndacomoka no gũkĩra ndokĩrire ndoka tũgĩkora mũtumia ũyũ twakora mũtumia ũyũ rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ndĩ ũhoro hetwo nĩ Ngai ũhoro mũritũ mũno nambire gũkora mũhunjia ũcio twahunjagia nake ngĩmwĩra na Ngai nĩ ahe ũhoro mũritũ mũno wa mũndũ ũyũ tondũ inyuĩ nĩ mũrarĩ kũu no korwo Ngai ndanamũhe ũhoro ũyũ ũũ nĩguo kũhana ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ wahĩtia mũno ũraregete gũtũhe ũhoro ũyũ nĩkĩ tũgĩthiĩ gwake tondũ tũrathire tũrahoya thikũ ithatũ na gũtirĩ ũndũ Ngai aratwĩrire ngĩmwĩra inyuĩ mũrahoire Ngai arahe anja twakora mũtumia ũyũ rĩtwa rĩake Burabura atwĩrire ahikirio nĩ mũthuri ũyũ narĩ mũnene wa Masonic tondũ we ndoĩ mũthuri wake nĩ eciragia kuma na mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa eciririe kuma rĩ no kwaga agire indo iria akoragwo nacio nyũmba rĩu tũraria live agĩtwĩra nĩ arigagwo rĩu nĩ njĩra ya gũcokia na agĩcokia kũ tondũ nĩ igĩragwo nĩ andũ aya no ndarĩ na njĩra ya gũcicokia na agĩtwĩra indo icio ngina ona iria heanaga kanitha-inĩ na maũndũ marĩa mothe ekaga mbeca ciake ciumĩte kũndũ kũrĩkũ rĩu nĩ ngwenda wone deliverance ya mũndũ wĩna indo cia ngoma na indo imwe nĩ irarĩo kwa Ngai no nĩ iragitĩra muoyo wa mũndũ nĩgetha ndagakue mũtumia ũyũ nĩ twahoire Ngai mũno na indo igĩthiĩ indo cioraga ũhiki-inĩ mbete ĩrĩa arĩ nayo guoko yambire ĩkĩũra ĩrĩa yarĩ ya mũrũme tondũ yaumĩte kũrĩa indo iria nacio arĩ nacio ciakorirwo nyũmba na agĩkora ngina gathandũkũ kau gatirĩ na indo icio tondũ gwake kwaihũrĩte indo cia ngũrũndi indo iria andũ arĩa mahũthagĩra mabete na maindo macio mahũthagĩra ma kũnengera andũ ikĩũra na igĩthi nĩ kwenda gũkwĩra nĩ tondũ wa tha cia Ngai mũtumia ũcio nĩ athĩnire mũno tondũ kwa Ngai ndũngĩgacĩra wĩna indo iria agĩthĩna mũno na indo ciake igĩthira ngina ngari no nĩ tondũ nĩ kũrĩ kaũndũ ekĩte kwa Ngai Ngai akĩanjia gũcokeria mũtumia ũrĩa Ngai agĩthiĩ akĩhe mũndũ ũrĩa akĩmũrifresh rĩngĩ akĩambia kũmũhe indo njerũ ciumĩte kwa Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahoya ngoma kana hĩndĩ ĩrĩa ũngĩingĩra na njĩra ũtoĩ kĩndũ kĩu ũtangĩkorwo wĩgiritanĩtie na mũndũ wa Ngai ũragũtetera kwa Ngai na Ngai akamenya nĩ kũragianwo mũndũ ũcio indo ithiraga na agathira na agakua ũrĩa ndakuire Ngai amũthĩnirie agĩtiga nĩ ahara agĩcoka nĩ tondũ thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na roho wa ũtonga nĩkĩo agucĩtie mũndũ ũrĩa roho ũrĩa tũkĩwambararia igũrũ na tũgĩtiga twahoera mũndũ ũrĩa na tũkĩmũrutĩra igongona rĩa Ngai akĩanjia kũgĩa na wealth no ũtonga umanĩte na kwĩ Ngai na nĩngwenda gũkwĩra kambũri mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa atongire kanitha ũcio nĩ abindire kanitha ũcio ũrĩa kwagĩrĩire na mũtumia ũcio nĩ atũrĩte muoyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akĩgiria mũndũ ũrĩa akue tondũ nĩ acemanirie na andũ mena deliverance na andũ mekũmũdeliver kuma kwa ngoma tukihũthĩra njĩra ya ũgĩ kaba kĩrĩa kĩambe gĩthiĩ Ngai amũcokerie indo ingĩ fresh okorwo nĩ ekwenda gũtũra nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa maroho nĩmo magiragia mũndũ eke na maroho nĩmo metĩkagĩria mũndũ eke maũndũ mega ndaici nĩ ũgũkora mũtumia mũthaka mũno na mũndũ mwega mũno na mũndũ wendete mũciĩ na mũndũ wĩrirĩirie kũgĩa mũthuri no ndangĩgĩa tondũ wa mbere thĩinĩ wake mũthuri ndarĩ na mũthuri nĩ mũiye maroho marĩa ekĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ maroho ma gũthakara na kũhũra ũmaraya that's why ũngĩthika oinange ndũngĩkora andũ arĩa acong'i
na tutingiuga tutionaga nĩ tuonaga tondu nĩ tuhetũkagĩra kũ tukiuma ma studio na tukiuma ma TV nĩ rĩngĩ kũrĩa rĩngĩ twĩtĩtwo rĩngĩ kũhunja ona gũkũ twauma no tũrĩ ona andũ nĩguo no ũgakoraga mũndũ agakũria atĩrĩrĩ nĩ twĩrirĩirie kũgĩa mĩciĩ nĩ twĩrirĩirie kũgĩa na ciana no andũ acio matingĩgĩa andũ acio mũndũ ũcio ndangĩgĩa na mũciĩ kambũri tondũ roho ũrĩa mũikarĩtie ũmwathĩrĩirie o gũthiĩ kũrũra-inĩ roho ũrĩa ũikarĩtie mũndũ ũrĩa ũmwathĩrĩirie o gũkorwo akĩhumba njaga o andũ matũre mamwĩriragĩria na gũkũ bara matharagia meciria nake tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na roho wa mũciĩ no mũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa amenya ma ya Ngai mũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa amenya ma athiaga akorĩra kwa Ngai akehitha na nĩkĩo honokio warehirwo amen nigetha mũndũ wothe wahonoka kwa Ngai ateithagio nĩ ũhonokio ũcio wa Ngai athia ahoerwo nĩ gũtheria theragio yes agatharĩrio nyũmba ĩrĩa ya tene maroho macio makaingatwo mũndũ ũcio agekĩrwo roho wa Ngai na agekĩrwo roho wa mũciĩ nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga Ngai mũtumia ũrĩa endetie kĩrabu mĩaka 20 ndakwĩra ahika kwa gĩtonga muthuri ucio ndarona ngina ciana irie nacio ona ndareciria uhoro wa ciaciarĩtwo no ukona mũndũ ũcio nĩ agacĩra oro rĩmwe na nĩ ahorera na nĩ atuĩka ndungata ya Ngai nĩkĩ kĩehera thĩinĩ wa mũndũ ũcio nĩ maroho marĩa moru ma ndĩrĩinwo na meherio mũndũ ũcio ekĩrwo roho ũngĩ mwega wa Ngai ahorera ta atumia arĩa mahoragĩra mĩciĩ amen ahorera ta atumia arĩa mahoragĩra mĩciĩ mũndũ wothe wĩna mũciĩ akoragwo ekĩrĩtwo roho wa kũhotana ngina na mũthuri ona emũgũrũki nikiona nĩ kũrĩ mũtumia no ngĩgeria kũmũingata gwaku egũkwĩra wambe ũthi akwĩraga wethi nĩwe mũhũthũ warĩkia nĩ ũgatũkora tondũ nĩ mũhorerie hau nĩ Ngai na nĩ ekĩrĩtwo hau nĩ roho wa Ngai aikare hau na atuĩke mũtumia wa gũtumĩria maũndũ tondũ mũtumia nĩ gũtumĩria atumagĩria maũndũ mangĩtua gũtumũka matumuke ma muthuri matumuke ma kamburi matumuke ma wake motho ndangĩikara mũciĩ ũcio no nĩ mũtume nĩ Ngai na agekĩrwo roho ũcio ahorere nigetha nake Ngai arĩ igũrũ acothĩrĩria konaga nĩ kũrĩ mĩciĩ na wandũ arĩa merirĩria maũndũ maya no mambire gũka kwa Ngai we mũira nĩ kũrĩ andũ tũgeretie gwĩkĩra harambĩ mũndũ akageria gwĩka launching akona milioni 2 thutha wa mweri ũmwe ndangĩkorwo ena kĩndũ nĩkĩ kaĩ mbeca icio rarĩ atagĩtheri ti kũrĩa nĩ roho nĩ maroho macio ma kũhurunja hĩndĩ ĩyo mbeca ciingĩra mũhuko mũndũ ũcio ngina ndonaga toro mũndũ ũcio no ararĩ akĩũrũra gũkie mũndũ ũcio no ethe arata me igũrũ kũmũkĩra mathi kũndũ mahoteli manene monuhe ngina ta milioni ng'ima monuhe matigia ngirigana rĩmwe nĩguo mũndũ ũcio ariaraizaga akauga Ngai nĩ atĩa ndeka nĩ atĩa ndeka tondũ maroho marĩa ngwĩrire marekagia mũndũ atigĩtie ndagĩka ya mũico athire topic ĩno nĩ nene mũno mũndũ gwĩtwo kambũri ndarora harĩa thaa ciakwa nĩ ndĩrona nĩ thiru na ndĩ gũkũ nĩ ndĩracoka twarie ũhoro wa maroho no tũmarĩcirie maũndũ maingĩ no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ona ti 88% aca nĩ 100% ndũgũtigia nginya 1 nĩ andũ othe ona nĩ 150 tondũ gwĩtĩkia kana ũrege gũtirĩ mũndũ ũtarĩ roho ũrĩa ũmũgiaga na roho ũrĩa ũmũnyariraga na thĩinĩ wa maroho maya rĩ nĩ kũrĩ maroho manĩ marĩ marĩtwa nĩ kũrĩ maroho ma ndirĩ nĩ kũrĩ maroho ma mĩrimũ nĩ kũrĩ maroho wa nyita milioni icio 2 no ndũrĩ ũndũ ũngĩka twanahũrĩrwo thimũ nyingĩ niĩ thũkũmaga na mbeca ciakwa itirĩ ũndũ ciĩkaga no wathikĩrĩria ũgakoraga kwĩ roho wakora mũciĩ wĩna ciana 10 waciarĩtwo ciana 10 ciana icio ciothe nginya arĩa marĩ mbere ana nĩ arĩa makorire hĩndĩ ya form 6 othe nĩ mathomete nginya form 6 aya angĩ magathoma nginya ma university kwĩna mawakiri kwĩna mandagĩtarĩ marĩa manene no ciana icio ciothe ciacokire hau mũciĩ nĩ arebi kwĩna tũburi twao ta tũtandatũ ũkaiguaga kũrĩ we itire nĩ tondũ wa roho ũrĩa na nĩ roho mũũgĩ na gũtirĩ roho mũkĩgu nyambe nyongerere hau roho wothe ũkoragwo wĩ roho mũũgĩ no ngĩthoma ũhoro wa maandĩko ma mũndũ ũyũ maugaga atĩ maandĩko macio marauga atĩ ngoma iria ciarĩ thĩinĩ wake ti shaitani warĩ thĩinĩ wake nĩ ngoma nĩ maroho marĩa makuire nimo mokete thĩinĩ wa mũndũ ũcio nimo matũraga mamũnyariraga no ngĩtĩria wega mũno mũndũ ũcio toro nĩ wa kĩmotho arĩ ndungata ya Ngai mũno ũguo maroho marĩa makuite tene nĩ monire family ĩno ĩna mũnabii ĩni na nĩkĩo na nĩ mogĩ matiokire ngoma ĩmwe
ciokire ngoma nyingi nginya ni ciari na ritwa riacio maandiko mage maugaga ciaitaga region ni urathikiriria na ti maroho mari makigu tondu nginya ritwa ni uraigua tiria githungu tiria guku tiria ciona cioririo muri igana kiuga turi aingi tiari nginya na guoya na nikwenda gukwira atiriri ugitaura ritwa riu tondu ritwa riu na kiroma rigitaurwo ri yes riugaga 3000 men of war mari maguru ita andu arume 3000 magithi maguru yes and 3000 of men me barathi in chariot me gari ni na barathi yes so ni andu 3000 magithi ita mari thiini wa mundu ucio ni daimono ngirichi 3000 ciari thiini wa mundu ucio yes mundu ucio umwe ni kwenda gukwira atiri tajira mundu umwe ena andu 3000 thiini wa na nikio minyororo eno ona oho no wira wa buri ngwenda kuga atiriri ona tha ici kuri ona maroho mathire micii families thiini wa families kai maroho mandia kumenya ni uraba kurana kwi maroho mathire thiini wa families ugakoraga kwi roho wathire ugikira ukihurira kamucumari nyumba no gikira limitation no athikiriria wathie worura woko karuta igoti ugacuria wathie worura wathukuma mbeca ciagu ugoko ikia gacero bado ariku kwi maroho mangi matonyire thiini wa mucii ati roho cio wathire kuu ni ati mucii ucio ndukagia mahiu roho cio wathire kuu nigetha kwagia mahiu nimo makoraga mwene eni maroho macio mathi ni kuri maroho mangi mathire guku roho ria waciuririo gwaku nyumba guku ni ciana citagatherema kwi roho wathire kuu ati guku inyuothe mugathura kanitha na mumene ndungata cia Ngai na mwaragie o mauru mao kwi roho wokire kuu ati ciana ciaku cigutura njera kwi roho wokire kuu ati we ndugaciara ndugacokia nyukwa na thoguo ni maroho maingi na ngwenda guklarify yu na njugaga ha kaingi muno ni tutigai kuhuthagia maundu mamwe tondu ukoraga fiu wakura na riria utigitie miaka iri ukue hindi niguo urahurira mutungatiri wa kimotho tondu we nuo uhetwo uguri ucio we nuo uhetwo roho cio wa kuhota kuruta igongona riri na guteithia andu aya uguo no njuge atiri tukirikia tondu ni matopic yo nene muno maroho ni maingi moru maria maranyarira andu a Ngai maria maranyarira ciana cia Ngai urakora ringi mwana ni mugi fiu no roho oka school fees ikaga ndangithoma roho woka mwana gatonywa ni ngoma mama agatuika lesbian agatuika gay mwana ugakora fiu roho no woka mwana ni mugi fiu no roho woka mwana cio akora mucii goka nginya roho muru witagwo wa gikuo ukaigwa roho wa gikuo no watonya mucii ucio uroraga andu na raini ugakora roho wokire roho no wamenyire ni gwekwo harambe ni kuonekana mbeca ugituma wone passport wathio hetwo visa no rira wombukire wakinya kuria wakinyire roho ucio wakinyanire nawe ati mbeca ciaku wathukuma nduri undu wikaga angoro ni mugundo uria Ngai akuhe roho wa gutunywo utunyitwo bia ugatunywo migunda ugatunywo ciana roho muru na tondu o mundu ni ari uria amurirwo ni Ngai na tondu gutiri mundu utari na roho uria uramunyarira uturaga ukoraga muthuri na mutumia maturaga marwaga gutiri hindi nyumba iri yagia thayu kuhandirwo roho wati muhitanagiria gicungi muhitanagiria kapani muhitanagiria mathaa muturaga murwaga ona he muiretu wari ni kwari Saudi guzia ni Saudi muiretu ucio ni twaririe nake na ore andu maonanagira online ni tondu we ni uithu turi andu aguthi muno ma online ni na ndaguri ntuthia na makothi nyingi so tukihavu akigia namba yako ore andu maranagiria ni ngwenda gukwariria kiki ngimwira hurira thimu twaraniria nake ni aheire mathina maingi muno ngimuiguira tha ngiamba kiona ngombo tondu hindi ria batire na akinya kuria muri noguo nyina arwarire akinya Saudi mwizo wa mweri ri kwi mbeca iria tumaga cia thibitari na itiganaga
na niwe mwana uria wihokeirwo niwe woneka tona utheri ta njira ni utheri ona ti totheri ona ni ta ngoma ona mwana uyu Ngai ni aiguatha ni ona chance na andu ni maragiika ni gwetha visa cia kuma nja ni ona visa ni athie ni ambiriria wira na wira-ini gutire na thina no ciringi yake yothe iria arona ri irorira kwi nyina roho ria waga gutonya tarwa ukombo ucio ria woka chaini uria yoka yaga gutonya muiritu yatonya nyina na tondu mamu wanyu we ni uwe mamu wanyu angiona thina ni tawe wonete ndungiona thayo ri ati riu kugocerwo kwa mwana uyu na kuria Ngai onekagira ni mwana uyu ati ni ahotaga ku sustain nyina ni arihaga ciringi 40,000 cia ndawa cia mamu wao ngimuria riu we mission yaku no githi na kuu ri ugateithika na kigina wainuka akijira ndangihota kuinuka tondu angiinuka ndangiona mbeca cia guteithia mamu wao na mamu wao no gukua ona ake ndangiona tondu angigiuka Kenya mawira maria marutagwo na ti muthomu ri mawira maria angiruta ndangiona mbeca ngikimwira atiriri kou kwanyu ti roho mwega wikuo ucio ni roho wa gukunyarira na nigukwirira ha ngimwira atiriri ni kwenda wike kaundu kamwe kahuthu muno kaundu kamwe very simple na ni njui Ngai ni egwika kwanyu na ndekunjonora na ndeguguconora ni kwenda mbeca ciaku ni iritwo muno kwa mamu wanyu tondu andu rimwe ni monaga hunjia ta mendete mbia ti mbia twendete ona ti kuri andu mendete Elisa akorirwo ni mutumia Elisa akorire mutumia wa ndigwa matigitie kamutu na mwana korwo ari na tha cia Ngai angiamwirire atia ria ituhoe ruga imurie tuhoe amwirire ruga ndie Wamanyona kihiki gutira handu mandu kama Elija ni akienyurire ona ndakienyurire ngina arire kihiki iroreire hau akiria no tiwe wariaga ni Ngai wagerete gacira kau gakuona wihokeku wa mutumio arikia kuria mwiri riu rehe ndigithu tuoni nguni uria gugwika muci ucio gicenje ngimuria tiri mbia ciaku ni iria ciario kwa Ngai akijuria kurio kwa Ngai atia ngimuria mbia ciaku ni iria ciario kwa Ngai ngimwira akijira ndaranyita ngimwira ni uri waruta gicunje kwa Ngai kina ruo kahe Ngai gigeka undu kanitha-ini kana ona muhunjia ucio atiga kwenda kumenya uria gwika gikario asa ngimwira reke ndie hanini as a friend tukireta friend ngimwira no horo no gikorio ni mundu ndukauhithe tondu ni gwenda uteithike na njira ya guteithika ti njega tondu ni ri ruo muno tondu ndagukora wina ruo na ni ndakwira uhoro wa kuria no ndamenyaga uria gwika na mbia icio mana muzo etuma kindu kinini muno ngimando wetuma nyigi igwikugia etuma tukiria tukihoya Ngai ndakwira kamburi na Ngai tondu mundu ucio ni waha kimende kinjabi guikuruka na hau kianda hinde ndarire mbia icio ni ndarire gutindo ndekire nacio arire ngiria gwako na ni ndahoire Ngai muno na ngira muiritu ucio anyite kiria kunyita ekutuhoe Ngai tondu ndingimuona na riria goka ni tukera Ngai ni wega tukihoya Ngai na gukigia na disconnection ya mamu wao ukianjia gutuika sukari na wacoka thi ugicoka thi ugicoka thi mamu wao gitigarwa ri mundu nomu twahuranira thimo na muiritu ucio ngimwira atiriri iyo niyo njira iria ngoma aragerete nigetha mbeca ciaku irike no tuike ngombo na mamu wanyu ti murwaru nigakoma goka kaingira nigetha muci ucio ni kwagia roho wa guturwo nyariraga maroho macio hindi ria mamenya uguo ni maiguaga uru muno ungikorwo tari mwamurire magongona macio wi muthinjiri guthi kuruta magongona macio namo ni mariaga mundu Ngai akihonokia muci ucio ni kwenda kwira andu aya atiriri nigetha honokanio wonekane ri ni kuri undu wikikaga Ngai we mwene arorire muriu akimuthinja agituika igongona Jesu ti uguo andu maugaga ati ni kukuragwo oragirwo gikuo agitheca ngwa agikua akigua ruo agikua nigetha ithuĩ tuone ũhonokio nigetha ngina ũmũthĩ andũ arĩa mahonokire nĩo mahonokagio ũru-inĩ so hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe gwakinya nĩ igongona mũndũ ũgwĩtwo kambũri nĩ kũrĩ ruo mũno tondũ no nginya ũrute na no nginya ũgaramie tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mahoya andũ no kwaria maragia no hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ kũrĩ ũndũ mũciare kwanyu nigetha ũkue rĩ nĩ kũrĩ ruo rũngĩ rũiguĩkaga rwa igongona nigetha mũciĩ ũcio wĩke atĩa gũgĩteithĩka na njĩra ĩyo no na andũ arĩa aingĩ tũcamanĩtie nao aingĩ ao nĩ ateithĩku na aingĩ ao ti ateithĩku tondu amwe ao makoragwo matumitwo maguthime tondu maiguite mundu ungi akiaria handu angi ao nao makoragwo mokite na ngoro ciao ciothe magateithika tondu makoragwo mekiritwo maroho ma mirimu ma kurwara kansa ni roho guthinika ni roho kunyaririka ni roho family yanyu gukorwo itendekaga ngina ni andu nduri wathigicagi ugakora ni kuri family thure biu na gutiri undu mekaga na gutiri undu mekaga kamburi ndureke nginyie hau na uragikora ona kwi maroho mangi makoragwo kuo macio me thiini wa thi ngima thi ngima ugakoraga wira uria wigite kuri o mundu
uguikagiria indo njuru riu na ti Saitani murarwa nake aca nuranyita ugakoraga tu wira waku iguagirwo wiru ni aria mukoragwo nao kuri ori ati ndukiraga hau ndutheremaga wonjoria waku wothe uturaga uhoranagia mbia wina wira na wina mathire ma gukomba nigetha wongerere wira uyu ngwenda kuga atiriri gutiri murimu utari ndagitari na tondu mutungatiri wa kimotho no watoyo horo ucio muhurire thimu hora twarie hura thimu ndukaigue thina nikio Ngai amurite andu ake ni tondu wa mirimu ile koretwo iku itiganite kuri ndagitari wa maitho kuri ndagitari wa mahindi uguo no uguo nginya utungata ukoragwo hana Ngai witu amurathime muno inyuĩ mwakorwo na ithuĩ muthenya wa umuthi ini support ini support inyuĩ murugamaga na ithuĩ guku mitambo-ini ya nikio kiigaga ni njitikiriku uria Ngai angiguteithia gutu support tu support tu tondu twina maundu maingi muno turenda gwika thĩinĩ wa studio ino nawe ungikorwo wi hau no wende gutucerera ona ngoro ti guka kwaria haha uyo muthi ndathi kugeithia uka andu aria makorwo kuria nikio kiigaga kuria kamburi umwire njethera ng'ania na ng'ania tucemanie ndi guku uke wionere guku nigetha wone maundu maria twaragia kana ni mama tondu wega kwaragia ma miaka ria twinayo riu ni ya gukorwo mundu genuine mundu uraria ma ni turenda support yanyu na njira nene muno tondu mucio ni turenda kuthondeka na njira nene na niguo nginya kuria iguru na andu no matujitirire tugakinya haha niguo uguo kuria Ngai angiguteithia tu support na Ngai ni agukurathima kuma hau hurira mutungatiri wa kimotho thimu niguo nigetha tuhote guteithania kurwa bara eno namba ya mutungatiri wa kimotho ni 0721 132 438 kana tiguo niguo ni weyo 0721 132 438 iyo ni namba ya mutungatiri ni eguka ringi ona ihenya tugithi kuria thiguku tukorwo twathoma ithomo cigana ona na Ngai witu ni ekumurathima mutikari no turugamirirwo ni endia a migunda a Boma Epic Homes na migunda yao ikuria na nyuki plots 50 by 100 na marakodire ciringi 195 na deposit ruta ciringi 60 icingi ukarihago kahora niguo me kuria Nairobi office ciao ci Karume building itago Siam Court 3rd floor room number 303 namba cia cia thimu ni 0720 699 701 ugenda kwaranĩria na ithuĩ twita mitambo ya nikio kiigaga namba itu ya thimu ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime asanteni thogora Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena wa Nanyuki iria retwo Nanyuki Epic Garden ni ndagika 30 tu kuma Nanyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twaga kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca farifari na woka waigithia 60 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha kundu guku kwina mai na thitima ni tiri munoru na kwina mathibitari macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi tucera wabici-ini citu kuria Shime Court Sheikh Karume Road room number 303 ngorofa ya gatatu kana tuhurire thimu namba 0720 699 701 0720 699 701 Boma Epic Homes we bank on soil.